Kona akĩndora anjĩra we nĩ bishop Gĩthire ndamwaĩ nĩwe ĩni tondũ na no tuma no tuma nawe na no mũthĩ kiuma gũcokerwo ũmũthĩ mande ndũingĩraga no niĩ nĩthikagĩrĩria nginya gũcokera ngwendaga kũrora kana harĩ ũndũ nguona extra thĩinĩ waku thĩinĩ wa mũtwe-inĩ waku to maũndũ marĩa waragia rĩ ndakũrora haha rĩ na harĩa waragĩria rĩ nĩ ta mũtwe ũkaga ũgacenjania ũgaingĩ Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre harathia mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ yanyu mũngĩikia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ, Ĩ Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũtandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩ haha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩĩgunyĩ, nũ ingĩtũma? Nũ ingĩĩra, 'Thiĩ ũrũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna'? Andũ aingĩ mangĩhewo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũũĩ wĩ mũtheru. Ithuĩ tũũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ ma bata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Caitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩire tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũriũka ume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda. gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Rĩtwa rĩa mũndũ nĩ rĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani o mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe mũthenya ũcio nĩ ũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Jesu nĩ agacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe nĩ akongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo eki ũru nao nĩ makaingatwo na caitani wao amwe. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kũrĩa Shilo nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani ũyũ nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Mũthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kũmũgoca. Tondũ ũremi wanyu nĩndimũĩ mĩrango ya igũrũ nĩ mĩhinge. Tũhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa ta nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiĩia wakwa ĩ, kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro ĩ. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna hinya wa Ngai. Ngatoranĩrio nĩ Ngai, ngarũĩrĩrwo nĩ Ngai na ngaikara ndĩhokete Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, nĩgetha tũũrute, tũgocithie Ngai, tũtĩithie Ngai, na twambararithie Ngai ũrĩa we mahinda marĩ mothe, mathaa marĩ mothe. Wĩ harĩa ũrĩ, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya matũũra ma kũraihu, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ma state matiganĩte, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na amũkinyĩrĩrie ũtugi wake ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna hinya wa Ngai, na nĩ njũĩ wĩna mwĩhoko, kĩĩrĩgĩrĩro na gũkirĩrĩria. Mwĩhoko, kĩĩrĩgĩrĩro na gũkirĩrĩria. Nĩ njũĩ wĩnacio, na nĩ Ngai witũ ũgũtoranĩirie nĩ tondũ wacio. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na kiugo gitũ ngwĩraga nĩcio irio citũ cia gũtũigana. Nĩcio irio citũ cia gũtũigana. Na twarĩkanĩire tũgĩage karĩko na Ngai, na tũkĩrĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrĩgĩaga na Ngai witũ nĩ kũrĩaga irio citũ cia, nĩ agatũheaga irio citũ cia gũtũigana, na nĩ kiugo gitũ kĩa o mũthenya Nĩkĩo tũrĩrĩaga, nĩkĩo tũrĩnyuaga, ona nokĩo tũrĩhumbaga. Gĩkĩ kiugo nokĩo kĩrĩtũgitagĩra na nokĩo gĩgũtũtongia, nokĩo gĩgũtũtwara kũraihu mũno tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo Ngai akũrathime mũno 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 na agwĩke wega tondũ nĩ tũkũgayana kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arahũra ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ gũkĩire ũkĩra nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai na twĩhoke Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũhoe. Wĩgocithagia na njĩra cia mĩthemba yothe Ngai, nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia Mwathani. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnjarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũnyita guoko mũthenya wa ũmũthĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe hinya na ũhe mwĩhoko. Ngai kĩgongona kĩa ma na ũtwarane hamwe naniĩ, na Ngai kĩgongona kĩa ma ũtuĩke wa kũngitĩra. Nĩ ũrũĩte mbaara ciakwa nyingĩ, meciria-inĩ, mwĩrĩ-inĩ ũyũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no kegocithia. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩmenya atĩ wee nĩwe Ngai. Honokia, Mwathani, ũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, ũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, na tondũ, Mwathani, nĩũthamakaga, thamaka thĩinĩ wa meciria-inĩ makwa, thamaka thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa, thamaka thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, o na ũthamake thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa ũũheete. Thamaka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Thamaka thĩinĩ wa makanitha maku ma Theophilus Church, thamaka kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa Mũthamaki wa athamaki, Ngai wakwa Mwathani wakwa, matuĩkĩte a kũrũmĩrĩra kiugo gĩaku, thamaka thĩinĩ wao. Thamaka thĩinĩ wa thabarĩ ciao, makiumagara na makĩhũndũka, ĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wao, ĩtĩkĩra gũtuĩka gĩkeno kĩao, ĩtĩkĩra gũtuĩka wa kũmahũthĩria rũgendo, nĩ tondũ ti-itherũ wee nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Thamakĩra biacara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Thamakĩra mũrĩithi mwega. Thamakĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mawĩra marĩa mothe marutaga. Thamakĩra mũrĩithi mwega, kĩrĩa gĩothe marĩaga na kĩrĩa manyuaga. Mathamakĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gitũ kĩa o mũthenya nĩwe, Mwathani, tondũ wee nĩwe mũgate wa muoyo. Na kiugo kĩa Ngai witũ, Jesu erire Caitani, nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo, to mũgate wĩ wiki. O na mũgate mũndũ akĩrĩaga, nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũgate, na nĩkĩo Jesu oigire ti o mũgate wĩ wiki, O na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtuonie njĩra. Kiugo gĩaku reke gĩtũhingũrĩre mĩrango ya mĩthemba yothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũme nginya tũrĩanĩre metha-inĩ ĩmwe na anene. Reke gĩtũme tũrĩanĩre nginya na metha-inĩ ĩmwe na athamaki. Reke gĩtũhingũrĩre njĩra cia mabũrũri mothe. Reke gĩtũhingũrĩre mĩrango. Reke gĩtũhe favour, gĩtũhe gwĩtĩkĩrĩka. Reke Ngai kĩgongona kĩa kiugo gĩaku Gĩĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, o na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya gũtherio gwa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, o na ciana nyinyi. Tũhe mũthenya wa kĩrathimo, tũhe mathaa ma kĩrathimo, haha tũkinyĩtie mũthenya, tũhe ndagĩka cia kĩrathimo, wee wĩtagwo Ngai. Mũthamaki tũtigithũkanie na mbaara ciothe, tũtigithũkanie na ũũru wothe, tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe iria icetagĩrwo kuuma kusimu, iria icetagĩrwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, iria icetagĩrwo nyũmba-inĩ cia members only, tũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe, tondũ wee wĩtagwo Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, Mwathani wĩgocithie na wĩonanie. Mũthenya wa ũmũthĩ twaũiga moko-inĩ maku, nĩ twĩrirĩirie ũtũgitĩre Ngai na ũtũmenyerere, na ithuĩ tũtikũhoya ngai ĩngĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũkwambararia Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani tondũ nĩwe twĩhokete. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na ithuĩ, ndakũhoya ũhe ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani, Nĩgetha kanitha wa mahinda maya, kanitha ũyũ kana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, andũ arĩa othe matumĩte thutha magĩe na ũũgĩ wa kiugo gĩaku, magĩe na ũmenyo wa kiugo gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe athuri, nĩ thengiũ nĩ kũhe atumia, nĩ thengiũ nĩ kũhe anake, o na airĩtu, o na ciana nyinyi. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie Mwathani, na wega waku nĩ ũtũiganĩte, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia o na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Atĩ Mwathani igua tha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Rũgendo rũrũ rwĩna maũndũ matatũ, rwĩna ng'aragu, rwĩna nyota, na rwĩna mathĩna maingĩ mũno, maruo maingĩ mũno, rwĩna maruo. Na nĩ wega gũthaitha Ngai aigue tha tũtoranie rũgendo-inĩ rũrũ niĩ nawe. Na hatirĩ mũndũ special thĩinĩ wa thĩ, mũndũ special nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoĩkaine kũrĩa akomaga. We wĩ mwega, we wĩ mwega. Ũhotaga kũrĩha kanyũmba gaku ka 1000, wakĩte kamũciĩ gaku, tondũ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra oigire mbwe ina marima. Bwana asifiwe sana. Mbwe ciĩna marima. No mũrũ wa mũndũ ndarĩ handũ nginya angĩigĩrĩra rwaru rwake. Nĩkĩo kuona nginya na hĩndĩ nĩ yakinyaga arĩ o rũgendo-inĩ agĩtungata ithe Ngai. Agakoma gatarũ-inĩ na agakoma na ndaraigua makũmbĩ. Haha ndũkambe kuona thĩna na ndũkambe kuona ruo rũrĩa ruonekire iria-inĩ. Amba wone mũno mĩnoga ya mũndũ, mĩnoga ya mũrũ wa Ngai. Agakoma na agakoma. No arutwo magathiĩ kũmũkĩria, ũkĩra Mwathani, tondũ gũkũ waga gũkĩra nĩ tũgũthira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Na kwĩ hĩndĩ Ngai anjarĩirie na ũhoro wa ciĩhuruta nyingĩ mũno, na ngĩaria ũhoro ũcio. Na ũhoro ũcio wĩ gũcokerwo maita merĩ matatũ. Na ũhoro ũcio wĩ kwario maita merĩ matatũ ngĩũthikagĩrĩria. Na ti andũ, Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime mũno. Rekei tũririkane bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩ harĩ tofauti ya kwĩririkana we na rĩrĩa ũraririkana bũrũri. Na Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Mbura nĩ njega ona yurĩte January, irio nĩ nyingĩ, no ng'aragu ĩrĩ o kuo. Nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ng'aragu ya kwaga gĩkeno nĩ ng'aragu, ng'aragu ya kwaga thayũ, na ng'aragu ya kwaga biũ biũ gĩkeno. Ũkona ndũrĩ na gĩkeno no wĩ nyũmba gwaku, wĩ bũrũri waku, wĩ wĩra-inĩ waku, tondũ wa maũndũ marĩa magũteng'eretie. Rekei twĩhoke Ngai na tũmenyerere mũno maathani ikũmi ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakena nĩ tondũ nĩ ndamuona na ndona mwĩna thayũ wa Mwathani na ndona mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, kana o thĩinĩ wa Theophilus Church, ciothe handũ yarũma, kĩrĩgĩrĩro kĩa Ngai witũ. Na wendi wa Ngai witũ nĩ tũgatũrania nake mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Jeremia na ũhoro ũyũ naguo tũrathoma thĩinĩ wa Jeremia nĩ ũtũkuĩte mũno ithuothe, nĩ ũtũkuĩte biũ. Na nĩ ngũria atĩrĩrĩ o rĩngĩ, nĩ a kwao gwĩ kĩrumi kĩa mũgũnda? Nĩ a kwao gwĩ kĩrumi kĩa mũgũnda? Atĩ mũgũnda ũyũ ndũkanendio, mũgũnda ũyũ nĩ natharĩ ya ciana cia ciana ciakwa, mũgũnda ũyũ ndũkanagaywo, inyuothe mũgaka hau. Athuri acio marĩ strict na ndiũĩ kĩrĩa makoragwo monete, makaria makaria makaria. Na ũgakoraga rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, maũndũ macio nĩ marabuata andũ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩu gĩgathira rĩ? Na mũndũ ũcio kũrĩa athire ndagokĩra nĩgetha oigũkwo, nĩgetha oigũkwo. Amere nĩ ndona nĩ mwathĩnĩka mũno andũ akwa, nĩ ndokĩra nĩ ndoigũkwo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana makoragwo na macira maingĩ mũno ma mĩgũnda? Nĩ ũkoraga andũ aingĩ arĩa mehokete maũndũ ma thĩ na kwĩna kĩrumi, magĩthiĩ gwetha ũgo na ũragũri mathengie kĩrumi kĩu, na gĩtingĩthenga. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga nĩ maciara mwana ũtakinyanĩrĩtie ithimi, na ti othe mahana ũguo, ũnyite mũno. Nĩ nuthu kana tũmahe kĩndũ 75%. Bwana asifiwe sana. Ũgakora mwana ũcio aigagwo hau, nĩ arwarire, ndangĩthiĩ, ndangĩka atĩa, hakoragwo na gĩtũmi. Na ti othe makoragwo ũguo nĩguo ndĩroiga. Nĩ kũrĩ angĩ meho makoragwo marĩ a kũgocithia Ngai. Na mwana wa gũciarwo e kĩonje agocithie Ngai, nĩgetha mawĩko ma Ngai monekane, moko make makoragwo me marathime. Atĩ mwana ũcio nĩ oimagara o ũguo, gũthoma nĩ athomaga, kwendia thwiti nĩ endagia, maũndũ mothe nĩ makoragwo me mega me marathime. Bwana asifiwe sana. Kĩrumi kĩa mũgũnda no kĩrehage thĩna thĩinĩ wa mũciĩ, no kĩrehage ruo thĩinĩ wa mũciĩ. Na ũkoraga Handũ harĩa harĩ kĩrumi nĩ tũmĩgũnda tũrĩa tũnini. Ũgagĩkoraga rĩngĩ nĩ mwaga hinya kana ũhoti, na tondũ ndũngĩendia gacere gaku, tondũ nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩendia ka plot gaku ka 40 by 80 mirioni inya, ũthiĩ ũkagũre kũrĩa kwĩna wariĩ plot ĩroima ngiri 50, no ndũngĩendia. Na kĩrumi nĩ kĩrĩ kĩoho kĩrĩa kĩohaga andũ. Ũngĩtuĩria mũgũnda ũcio wanyu wĩ kĩrumi, nĩ ũrĩ kĩoho. Na nĩ ũrĩ spirit ya wonje, tondũ gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa werwo ndũgeke ũndũ ũcio, no kũrĩ andũ moinaga mĩkwa. Meka ũkona mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria kuonja, mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria gũturwo nĩ mahĩndĩ, mũndũ ũcio ndarĩ na mathĩna. Maũndũ macio nĩ monekanaga mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Hanameli mũrũ wa Salumu. Nĩ kũrora arorire akĩona Jeremia nĩ abatiĩ o nake nĩ gũkorwo ena gĩthaka. Nake Jeremia akĩona gĩthaka kĩu ona angĩgĩa nakĩo, ona kĩrĩ kĩa family members, nĩ nginya twandĩkanĩre. Nĩ nginya twandĩkanĩre. Nĩ kũrĩ andũ brothers mendanagĩria mĩgũnda o ũguo ĩgatũra na cira atĩ tondũ nĩ your brother rĩ mũtikwandĩkanĩra. Nĩ kwĩrana mwerana inyuĩ nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo. We nĩwe mwĩ ndũgũ na mũrũ wa nyũkwa. Atumia arĩa mũkũhikia ti sisters, ona sisters no mang'athanagĩria ta Jakubu. Bwana asifiwe sana. Ũkũrehe mũndũ wĩna mũkoroko wa indo kana mũndũ ũtarĩ mũkoroko wa mĩgũnda na indo. Acio nĩ andũ erĩ mokaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũtumia no ahikio nĩ mũthuri ũkorokagĩra indo mũno na mũndũ wĩ tamaa cia indo. Mũthuri no ahikie mũtumia ũkorokagĩra indo. Na ithuĩ haha nĩ twĩng'ang'anĩtie na Karanja witũ haha atĩ nĩ twendanĩte. Ngera Karanja haha tũtigũtinda tũkĩandĩkanĩra kamũgũnda gaka koe we ciana nĩ ika understand. Ũkoiga baba wanyu rĩ nĩ twarĩtie nake ũhoro wa mũgũnda ũyũ ũkorio nĩ mwandĩkanĩire? Aca tũtiandĩkanĩire. Oh. Ũkerwo nĩ ciana uncle enda ũkiendaga. Baba mkubwa, baba mdogo, mama mkubwa, mama mdogo, enda ũkiendaga. Tondũ wa mbara ĩrĩa yagĩa. No mwage kwandĩkanĩra indo na your sisters na your brothers, sister to sister, brother to brother. No ciana cianyu iria mũciarĩte mũtigecirie ikendana ũrĩa inyuĩ mwendanĩte na ika understand maũndũ ũrĩa inyuĩ mũra understand. Tondũ kiugo I can understand kĩu gĩtikanagũre mũgũnda, gĩtikanendie mũgũnda ona ũrĩ wa family. Andũ nĩ ndĩragĩkũ understand my brother, nĩ ndĩrakũ understand my sister, no. Ũhoro wa kwandĩkanĩra mũgũnda nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na nĩ ũndũ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Na mwarĩkia kwandĩkanĩra marũa, nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo seal. Na seal rĩ, nĩ stamp, nĩ thaĩri, na ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega maitho-inĩ ma Ngai. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũthaka mũno maitho-inĩ ma mũtũmbi. Na gatagatĩ-inĩ ka wendia na ũgũri, ona arĩ mũndũ mũciaranĩirwo, na nĩ kĩndũ mũragũra na tĩri, andĩkanĩrai. Ona arĩ your brother, ona arĩ your sister, tondũ nĩ mandĩko. Mũtirandĩkana, mũtirandĩkanĩra tondũ mũtirehokana, mũrandĩkanĩra tondũ nĩ mandĩko. Nĩ njũĩ nĩ mwĩhokanĩte biũ kwanyu, ona ũcio no ũkorwo arĩ wĩra wa ũrimũ. No ndũkĩrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, na nĩ ũkuona nĩ gĩkarũgama, nĩ gĩgagũtetera, nĩ gĩgakwarĩrĩria. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko maratwĩrire tũgĩcoka thutha hanini thĩinĩ wa Jeremia 32 kamũraini ga kanana tũnyitithanie na ga kenda na ga ikũmi nĩgetha tũnyitanĩre. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Hanameli mũrũ wa mama Agĩgĩũka akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Ta reke tũthiĩ kahora tondũ nĩ ndĩroririo kĩũria gĩkĩ handũ. Ta thikĩrĩria, ta reke twambĩrĩrie mũgwanja. Atĩrĩrĩ, Hanameli nũ? Mũrũ wa Salumu mamaguo. Hanameli nũ harĩ Jeremia? Mũrũ wa Salumu. Mũrũ nĩ kuga atĩa? Mũrũ nĩ kuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ wega ũnyite na tũraria ũhoro wa brothers, ũhoro wa cousins, ũhoro wa andũ anyu, andũ ũhoro wa andũ a family, first cousins, ũhoro wa wendia na ũgũri. Ndĩroiga nĩ ngũthomera mũndũ ũcio haha wega kĩroko. Ta reke twambĩrĩrie mũgwanja nĩgetha ũnyite. Atĩrĩrĩ, na nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai ũririkane yakinyĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Hanameli, kururĩra Hanameli nĩgetha ũnyite. Mũrũ wa Salumu, mamaguo. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Hanameli nũ harĩ Jeremia? Mũriũ ũyũ wa mũndũ ũgwĩtwo Salumu nũ harĩ Jeremia? Hanameli mũrũ wa Salumu, mamaguo. Ndirecirĩtie haha andũ matinanyita wega, nĩ harĩ ciũria igĩrĩ ithatũ ndĩroririo. Na ndĩrenda ũnyite Hanameli nũ kwĩ Jeremia, Salumu nũ kũrĩ Jeremia. Nĩegũũka kũrĩ we akwĩre atĩrĩ, 'Wĩgũrĩre mũgũnda wakwa ũrĩa ũrĩ Anathothu, nĩ ũndũ wee nĩwe wĩ na kĩhooto gĩa kũũkũũra ũũgũre. Nake Hanameli mũrũ wa mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri, o ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ. Akĩnjĩra atĩrĩ, Gũra mũgũnda wakwa, ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu, kũu bũrũri wa Benjamini, nĩ ũndũ kĩhooto gĩa kũgaya nĩ gĩaku, o naguo ũhoro wa gũgĩkũũra no waku, tondũ ũcio ta kĩwĩgũrĩre wee mwene. Hĩndĩ ĩo ngĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩo yumĩte he Jehova. Rĩu nĩwanyita Hanameli nũ, Shalumu nũ harĩ Jeremia. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ngĩkĩgũra mũgũnda ũcio wa kũu Anathothu, o ũcio wa Hanameli mũrũ wa mama. Mũrũ wa mama. Mũrũ wa tata. Atĩ ũyũ-rĩ, twĩtanaga wa tata na wa tata. Ũyũ twĩtanaga wa mama na wa mama. Rĩkahũthio rĩgetwo cousin. Ũyũ nĩ my first cousin. Ũyũ nĩ wa bande ya kwa my mum, ũyũ nĩ wa bande ya kwa my dad. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ maranjĩire matiũĩ mũrũ ni nini. Mũrũ, mũrũ ni nini? Mũrũ sasa? Na ngakĩigua na ngakĩiganĩra. Mũrũ na mwarĩ ni nini? Mwarĩ wa mama, mũrũ wa mama. Mũrũ wa mama, ũyũ nĩ mũrũ wa maitũ. Ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ. Mwarĩ wa tata, mũrũ wa mama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwĩciria inyuĩ mũrorĩtie kĩũria mũroni nini. Eh, Hanameli sasa ni yeye anko wa Jeremia? No. Salumu mamaguo. Kana ndĩrathomire na ihenya hihi tondũ nĩndoririo kĩũria kĩu. Ndinaga ndũrĩ kana atatũ. Salumu mamaguo. Mũrũ wa mamaguo nĩegũka. Your first cousin nĩegũka akũrehere marũa maya. Akũrehere document ĩno. Na rĩu nĩo mathũkagia mũno, tio manyitagĩrĩra. Nĩ anyinyi mũno manyitagĩrĩra. Nĩ anyinyi mũno manyitagĩrĩra. Cousins nĩ anyinyi mũno manyitagĩrĩra. Anyinyi mũno. Brothers nĩ anyinyi mũno manyitagĩrĩra. Nginya ona ciana cia your brother nĩ kũrĩ itakuonaga ta wĩ mũndũ. Na wĩ ithe mũkũrũ kana wĩ ithe mũnyinyi. Niĩ ndingĩkwĩyendithĩrĩria. Angĩkorwo wĩ mwana wa my brother na nĩũrona ndirĩ mũndũ ndingĩkwĩyendithĩrĩria. Anga niĩ naniĩ anga ndĩrĩ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ona ũngĩtonga ũthiĩ na ndege ithatũ mũthenya ndingĩkũinamĩrĩra. Na ti kuma rĩu nĩ kuma tene. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ cousins mendagwo kũinamĩrĩrwo tondũ maikaraga Mombatha, angĩ maikaraga Gĩthumo, na nĩ gũka mokaga magagũkora December. Nĩ harĩ my uncle wĩho ũikaraga South Africa. Ndĩmwĩrĩgĩte 1991 hĩndĩ ya mathiko ma my grandfather, baba wa mami witũ. Ageithagia andũ na gloves. Ngĩrega, ngĩmwĩra niĩ ndũkũngeithia na gloves. Waigua nĩ ũkũgĩa gĩko ndũcoke kũu ũrarĩ. Na nĩ tene. Na itawani ũngĩturutithania mĩaka nĩ ũkuona ndarĩ o kamũndũ gaceke. Tondũ nĩ arenda kũinamĩrwo, nĩ arenda gwĩka kaũndũ extra ga kuonania we rĩ akoragwo diaspora. Ĩĩ na ũndũ ũcio nĩ wamũritũhĩire mũno. Tondũ arĩa angĩ othe nginya tata nginya guka nginya ũ hĩndĩ ĩyo mũndũ aiguĩkĩte nĩ oimagara we nĩ ahaica ndege rĩ, githĩ ndwamenya bamĩrĩ ĩyo ĩ mbere? Rĩu tũmathiĩ kũmũgeithia na gloves ngĩrega. Niĩ ta rĩu na Queen Elizabeth itangĩakĩmũgeithirie nĩ kũgerera raini ĩngĩ. Tondũ maandĩko moigaga ngeithi nĩ citũ na nĩ cia Ngai witũ. Na ngeithi, by the way, ngeithi nĩ igongona itheru, okorwo ndũrĩ wamenya. Na nĩ itũmaga mũndũ ambũrũrũke na aigue e appreciated. Na nĩkĩo ũkuona ona Judasi akĩamba Jesu, ambire kũmũgeithia ngeithi cia kĩmumunyano. Jesu akĩmũria, Judasi, wakunyanĩra mũrũ wa mũndũ na kũmũmumunya? Ngeithi cia kĩmumunyano. Ngeithi thaka nĩ irĩ hinya wacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Niĩ nĩ ndaregire na andũ ao matiakenire. Makiuga kamwana kau nĩ gatũrĩka ge kanini. Bwana asifiwe sana. Ngĩmenya mũthenya no ũgakĩa. Agĩciruta ndarĩ mũndũ wamwĩrĩte, nĩ waigua? Tondũ atũnganire na mũthuri na hau wĩtagwo Nyoni wa Ng'ethe. Ndi etagwo Nyoni wa Kang'ethe John. Huyo mzee, wazee wanasemanga ati nĩ ũkuona kanyoni wa Ng'ethe. Wakakutana na yeye kwa barabara. Sasa kanyoni wa Ng'ethe akamuonyesha Ng'ethe, Ng'ethe akaleta sita. Bwana asifiwe sana. Agĩciruta rĩ, na ageithagia andũ wega rĩ, na ndoĩ gĩkũyũ rĩ, akĩmenya gĩkũyũ gũtirĩ mũndũ wamwĩrĩte. Mwathani arogocwo. Mwĩtĩo nĩ kĩndũ ũgwati. Na nĩho Paulo aroga akoiga ona korwo ũragĩtĩa nĩ tondũ wa mwathani rĩ, hatirĩ na thĩna. Nũ ũretĩa nĩ tondũ wa ngai cia thĩ cia mĩhianano? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩtũngana na mwanake wa baba mũnyinyi, my father mũnyinyi, brother ya my dad, aikarĩte UK ihinda rĩa mĩaka 20 tũtarĩ tuonana. Twatũngana ũguo twatũnganire street-inĩ Nairobi ona ndiamenyaga e gũkũ. Akĩ Ngai Ngai Ngai, gĩthirĩ witũ wĩ gũkũ. Ũhana atĩa ũtũraga kũ? Ngĩmũria mũcai, kaĩ wathire kũ? Ndwagĩtweteire mũno. Huh? Ndarakwĩrigithia na ndararia gĩthũngũ kana gĩthweri, na ti kuga nĩ ũru gũkĩaria, ahana ũrĩa kwao kũhana. Bwana asifiwe sana. Ningenaga nĩ andũ arĩa mokaga ona moka bũrũri-inĩ, mũndũ arenda gũikarania na andũ ao, mũndũ ndarathiĩ gũikara na andũ ene, mũndũ araikara na andũ ao, mũgakenanĩra, ũkaingĩra mĩgũnda, ũkarĩma. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno. Ũguo andũ aya nĩ andũ, mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Jeremia, na ũkĩmenye ti gũkiuga Jeremia oimĩte na igũrũ, aciarĩtwo bamĩrĩ-inĩ o ĩmwe. Ũguo ũyũ nĩ mũndũ ũramwendera maũndũ mega. Mamawe nĩ aramwendera maũndũ mega, mũriũ nĩ aramwendera maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Na andũ a nyũmba yanyu magĩkwendera maũndũ mega nĩ kĩndũ kĩa goro mũno. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tũcoke na thutha hanini kamũra-inĩ ga kanana. Nake Hanameli mũrũ wa mama agĩgĩũka akĩngora kũu kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri. Rĩu nĩ ngũthoma kahora nĩgetha ũnyite. O ta ũrĩa ndũmĩrĩri ya Jehova yatariĩ. Maitho macio no maritũ. Akĩnjĩra atĩrĩ, Gũra mũgũnda wakwa ndagũthaitha, o ũcio ũrĩ Anathothu, kũu bũrũri wa Benjamini, nĩ ũndũ kĩhooto gĩa kũũgaya nĩ gĩaku, o naguo ũhoro wa gũgĩkũũra no waku. Tondũ ũcio ta kĩwĩgũrĩre wee mwene. Hĩndĩ ĩyo ngĩmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yumĩte he Jehova. Na niĩ ngĩkĩgũra mũgũnda ũcio wa kũu Anathothu, o ũcio Hanameli mũrũ wa mama, rĩu nĩwanyita, mũrũ wa mama, Na niĩ ngĩkĩgũra mũgũnda ũcio wa kũu Anathothu, o ũcio wa Hanameli mũrũ wa mama, ngĩmũthimĩra mbia, nacio ciarĩ cekeri 17 cia betha. Akĩmũthimĩra mbia cekeri 17 cia betha. Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria cekeri ndiũĩ ĩna value ĩrĩkũ ũmũthĩ. Grace Romani nĩ ũkũnjĩkĩra mathabu maya nĩgetha tũmenye mũgũnda ũyũ woimĩte mbeca cigana, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩmũthimĩra mbia, nacio ciarĩ cekeri 17 cia betha. Cekeri 17. Shekel ĩmwe rĩ, tondũ ona ũmũthĩ ũyũ Mũisiraeli ngwĩciria mbeca ciake no shekel, ngwĩciria okorwo ndirahĩtia, ndiũĩ mũno, na nĩ njũĩ no akorwo nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aragia wega mũno na akaria Gĩkũyũ wega mũno na agakorwo e mũndũ njobiũ. Githĩ rĩu witũ nĩ ngũcera gwaku? Nĩngũka ma nguone. Mathiĩte aka form four ũguo tondũ baba wao nĩ arĩa maheagwo free ticket ya Lufthansa, arutaga wĩra na Lufthansa, wabici ya Lufthansa, na ndiũĩ kana nĩ itũraga gũkũ Nairobi kana nĩ ciahingirwo. Arĩ ndereba kũu wa Ambassador. Ũguo akĩritaya nĩ aheagwo chance ya gũcera either Germany kana UK. Rĩu that ticket akĩhe mũriũ. Hĩndĩ ĩyo na UK gũtiathiagwo na visa. Agĩthiĩ. Nĩ tene ithuĩ tũrĩ akũrũ. No ũkaigua mũndũ ũcio mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ amũkũrĩte. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ amwehereirie. Araria Gĩkũyũ gĩthaka, araria wega. No nĩ kũrĩ angĩ mathiaga mĩeri ĩtano, uuu, na mũndũ athiĩ graduation acoke acoke agoka atoĩ Gĩkũyũ, agoka atoĩ Gĩthweri, arabu agoka erũhĩte. Andũ nĩ tofauti, we nĩwe ũĩ rĩu wĩha. Ya 17 shekels of silver. Atĩ itingĩkorwo ciĩ mbeca nyingĩ, no by then rĩ, ngwĩciria ciakĩrĩ mbeca nyingĩ, na tondũ nĩ njũĩ ndĩna, oh, one second, nĩ 43. Stephen Muguti nĩ atũcokerie ũguo. Teka mathabu tuone mũgũnda ũcio umĩte mbeca cigana. 17 rĩ times 43, tũreka mathabu na mbeca cia gũkũ Kenya, tondũ weka na ndora no ũkore acigũrĩte ndora 100 kana 50, no nĩ tũgũkĩmenya. Haleluya! Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩcoka ngĩkĩra thaĩri marũa ma ũgũri wa gĩthaka kĩu na ngĩmacinĩrĩra rũũri rwakwa. Ningĩ ngĩĩta aira a ũhoro ũcio na ngĩkĩmũthimĩra mbia icio na ratiri ũrĩa ciagĩthimagwo hĩndĩ ĩyo, na akĩmũnengera mbeca icio. Ũguo mbeca 731. Hey, nĩguo cioka ũguo. Tekai mathabu muone mũgũnda ũcio Jeremia ũgũrire mbia cigana. No kai ũmenye value ya mĩaka ĩyo, arĩ o mũndũ mũtongu. Bwana asifiwe sana. Na ũcoke ũcigae rĩu na mbeca cia kwanyu, okorwo wĩ Qatar, okorwo wĩ Saudi Arabia, okorwo wĩ Dubai, ũcigae na mbeca cia kwanyu, riyals nĩguo nĩguo ciĩtagwo. Ngai amũrathime. Nĩ ta ũrĩa tũiguaga atĩrĩrĩ, atĩ cukari tene woimaga hera hera 2, ũkamakaga. Ĩ we ũkorereire mũgate ũkiuma mbeca cigana? Niĩ ndakorereire mũgate ũkiuma ciringi na thumuni, kana nĩ 2 na thumuni ũguo. To twaneagwo gaciringi ga 5, tũkerwo thiĩ ũgĩre mĩgate 2, nĩ 2 na thumuni, kanoti karĩa karĩ ka 5 shillings, thiĩ ũgĩre mĩgate 2. Ũngĩanekerirwo noti ya kĩbaũ, nĩ weragwo ũmenyerere mbeca icio na ndũgathiĩ ũgĩthakaga na mbeca icio, ũthiĩ ũcinengerete mũndũ wa nduka ciringi 20 iria ũmũthĩ ũyũ nĩ ma coins. We wakoreire cukari karĩa getagwo kagwandiro, na nĩ njũĩ nĩ mwekanagia gacukari kau maũndũ. Andũ a Ngai, gacukari kau to gakorwo ge ka mũcobe rĩ, inyuĩ nĩ njũĩ aingĩ anyu matiarĩ ahonoku. Mwagatũragĩra haha mũthia-inĩ, ũgathiĩ ũkĩgucagia kahora, na ũgathiĩ ũkaigĩrĩra mũndũ wa nduka kĩgenyo. Hĩ, na hau ona niĩ ndiraririkanĩte he mũndũ wa nduka ndaigĩrĩire kĩgenyo atĩ anengera o ũguo, na nĩ gacukari kuota kohetwo na ngathĩti, gakagĩa na mũcobe haha, ũgatũra mũcobe ũcio, ũgathiĩ ũkĩgucagia cukari na hena mata. Mwathani Ngai, kĩu nĩ kĩgenyo ndaigĩrĩire mũndũ wa nduka. Ngiuga nĩ mũndũ wa nduka wanengera o ũguo. Ngĩũrio nĩ mũthĩ atĩrĩrĩ, agucĩtie ũguo? Niĩ anengera o ũguo, na Ngai nĩ mũira. Ndiũĩ nĩkũ twarutĩte tũũndũ tũtũ twakwĩhĩta ũkĩhakaga mato matothiũ. Tĩ na Ngai ma nĩ mũira ma, na andũ arĩa moĩ gũkana maũndũ na mekĩte, ona ũmũthĩ ũyũ no makanaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ andũ aingĩ haha managerera tũcukari nĩ twetagwo kagwandiro, gacukari kau, na nĩ njũĩ andũ nĩ matũmagwo, na waga gwĩtũmwo nduka, ũgatũmwo ũgakũmbe na ngirathi kwa nyina wa ng'ania, na nĩ warehage mbara cukari ũcio wa gũkomba na ngirathi. Ĩ nĩ andũ nĩ matigire njĩkĩrĩra ũigananĩte flat, tondũ ngacokio atĩa ndagũra wakwa? No nĩ wendo warĩ kuo andũ a Ngai, kwarĩ na wendo mũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo andũ matiaingĩrĩtio meciria ma nĩ ũkũrogwo. Andũ matiaingĩrĩtie meciria ma nĩ ũkũrogwo. Ũmũthĩ ũngĩreherwo nĩ mũndũ cukari na ngirathi, aũigananĩtie kwanja aũhũre bathi ũguo, akũrehere, hĩĩ, pepo iria ũngĩta na hau. Hmm? Ona ũngĩũiga hau ũtwarĩre pastor wanyu. Tondũ wendo nĩ wathengirio thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ caitani. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Andũ makombanaga ũguo gacukari kau. Niĩ nĩ ndaririkana tũgĩthoma ha kĩgenyo mũndirikanie nĩ ndaigĩrĩire mũndũ wa ndukano ĩyo warĩa gacukari kau. Na nanengera ũguo. Na ngĩkinyia mũciĩ hatiarĩ we. Na ciana citũ ona iria ciarĩ ngũrũ itingĩahutirie we, nĩ kũrorera thĩinĩ. Ngũtha rĩngĩ we! So, tũmaũndũ tũu nĩ twakoragwo twĩ twega twa gũgĩkorwo, na no twega tondũ tũngĩgĩciraga ndeto irĩkũ. Ĩĩ ciakoragwo ciganaine ciothe ngirathi icio Teresa Mũcume. Tũindo tũu nĩ njũĩ nĩ mwakoragwo natuo, na Ngai wega, Ngai witũ amũrathime. Bwana asifiwe sana. Andũ tene nĩ mehokanĩte, ti ta rĩu. Ihinda rĩrĩ mũndũ aroya ngirathi yaku athiĩ amĩthũkie. Aramĩhitha ena hidden agenda tondũ roho wa ũiru nĩ wambũrũrũkire mũno. Ũhoro wa gwĩkĩra thaĩri marũa-inĩ ma mũgũnda nĩ ũndũ wa bata mũno na nĩ wega kwandĩkanĩra na wĩkĩre rũri rwaku. Rũri rwaku nĩ seal yaku, signature yaku. Na signature yaku nĩ yagaga kũhanana na ya mũndũ ũngĩ. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani, signature ĩrĩa wambĩrĩirie gũ sign, ũngiuga ũmĩcenjie nĩ ũkoragwo na stress. Nĩ ũkoragwo na stress. No Ngai nĩ agĩteithagia andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona no mũraria andũ a Ngai. Kenya nĩ ũrĩa mũroiga rũcinĩ. True, a loaf bread Elliot was 250 early 80s. Ĩĩ nĩguo. Ũguo nĩguo Stephen. Gũkarũma ũgathiĩ ũkĩgucagia. Ĩĩ, tũmaũndũ tũtũ nĩ njũĩ nĩ mũgereire. Ona mbeca ya bwana andũ manyuagĩra gĩkombe kĩmwe. Ĩĩ nĩ ma. Kana rĩngĩ ũgatobokerio mbeca ya bwana nĩ mũtungatĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Ũcio cukari nĩguo wathũkirie George Kĩeriĩ magego. Nĩ ndona nĩ mweka mathabu wega na Nĩ muona mbeca iria Jeremia akĩgũrĩte mũgũnda by then. Okorwo nĩ Kenya shillings nĩ wona, akorwo nĩ dollar nĩ wona, akorwo nĩ riyal nĩ wona, akorwo nĩ euro nĩ wona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũra participate, rĩrĩa ndĩrenda kwario. To kwĩ hĩndĩ ya kwenda kĩgongona-inĩ andũ macokanĩrie, kwĩ hĩndĩ ya kũmwĩra kirai ki. Na nĩ wega gwathĩkagĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Na nĩ ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ta rora wega kana hihi mũgũnda ũrĩa waku wateire nĩ mwandĩkanĩire handũ na mũndũ ũcio wakwendagĩria. Ona ũcio waku wĩ naguo rĩ, ndũkanate document ona title deed ĩngĩũka moko-inĩ maku. Marũa handũ ũcainĩte thaĩri ĩrĩ ya wendia kana ya ũgũri, kĩndũ ta mũgũnda, document icio geragia gũciga wega. Mũndũ ũgwĩtwo Jeremia akĩĩgũrĩra gĩthaka kĩu na akĩneana mbeca icio ciothe cia thahabu ithimĩtwo na ratiri. Bwana asifiwe sana. Ta thikĩrĩria ũigue ũhoro wa marũa harĩa ndĩrenda tũkinye thĩinĩ wa verse 11. Ngĩcoka ngĩoya marũa ma ũgũri, o macio maacinĩrĩirũo rũũri, maandĩkĩtwo ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩu gĩatariĩ, o na mangĩ mataarĩ makũnje. Haha ũririkane atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ marũa andũ arĩa athomu mũno mataipagwo photocopy na original copy. Photocopy rĩngĩ no ũnengere wakiri ũmakũnjĩte wega. Na andũ arĩa mahũthagĩra marũa mũno tiga nĩ rĩu gũkĩte ũhoro wa email ũgathiĩ ũcenjetie document icio. He irũa wakoragwo ũnyitĩirwo rĩkaigĩrĩrwo igũrũ rĩa mbahaca rĩa kuga kĩrĩa gĩ thĩinĩ. Ũgakĩoya ũkahũra mũhũri wa received atĩ nĩ wamũkĩra marũa macio, ũgacokeria mwene marũa nawe ũgagĩtigwo na photocopy. Marũa o mothe ona ũmũthĩ ona niĩ ingĩtũmana ma kambuni, ona ingĩtũmana ceki, no nginya ĩtwarwo na written document. Ceki ĩno twarĩha kĩna gĩkĩ na nĩ twarĩkia thirĩ ũcio. Ĩkahũrwo receipt ũgacoka na marũa. Mũndũ ũyũ nĩ amũkĩrire ceki na ũkaiga document. Tiga nĩ rĩu tũrahũthĩra ũhoro wa software, ũguo nĩguo wabici cia operate-aga. Na nĩ harĩ kabuku getagwo delivery, delivery book. Ũrĩa wamũkĩra marũa macio no nginya acaini, nĩ ndamũkĩra na nowe ũkũhũra stamp. Ũmũthĩ nĩ blue tick na inegenagia andũ. Ũrani blue tick na, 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 na ndũranjokeria message ciakwa nĩkĩ? Ũmũthĩ ũyũ nĩ blue tick tu. Rehage thĩna mũno. Ngai arotũteithia na Ngai atũthamakĩre. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 12, Namo marũa macio ma ũgũri ngĩmaneana harĩ Baruk mũrũ wa Neria wa Maseia, Hanameli mũrũ wa mama akĩĩonagĩra, o na arĩa meekĩrĩte thaĩri acio marũa-inĩ macio ma ũgũri makĩĩonagĩra, o na Ayahudi arĩa maikaraga kĩhingo-inĩ kĩu kĩa arangĩri makĩĩonagĩra o nao, acio othe nĩ aira. Ũhoro wa wendia wa mũgũnda na ũgũri wa mũgũnda, hinya waguo wambĩrĩirie tene. Haya. Na niĩ ngĩtaara Baruku, ngĩgĩtaara Baruku, andũ acio marĩ ho, ngĩmwĩra atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, Oya marũa maya ma ũgũri wa gĩthaka, O maya maandĩkĩtwo ma ũgũri wakĩo, magacinĩrĩrũo rũũri rũakwa, o na maya mangĩ matarĩ makũnje, ũmekĩre ndigithũ-inĩ nĩ getha matũũre matukũ maingĩ. Ndigithũ-inĩ-rĩ, ngwĩciria nĩcio ciakĩrĩ safe cia mahinda macio. Nĩ gũkorũo Jehova Mũnene wa Ita, o we Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, Nyũmba o na mĩgũnda, o na mĩgũnda ya mĩthabibũ, itirĩ hingo itagacoka kũgũrũo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Ũguo wendia na ũgũri wa mĩgũnda nĩ Jehova wahingũrire. Harĩ mũgambo ndĩrenda wĩcirie ũhoro waguo, atĩ itirĩ hingo itagacoka kũgũrũo rĩngĩ bũrũri ũyũ. Ta rĩu Kenya kwĩ hĩndĩ kwahingũkire mĩgũnda ĩkĩendio mũno, na andũ makĩgũra mĩgũnda mũno, tondũ tene ona baba wanyu ũkĩmarora makaga kwa maithe mao. Wonaga mũndũ nĩ andĩkwo wĩra mwega mũno, na ti ũru, nĩ mama wanyu, agaĩrwo nĩ ithe aka hau ha ithe. Akoiga ĩ ĩ ĩ ĩ ndingĩenda gũthiĩ gwĩtũria na gũkũ, reke njikare haha mũciĩ. No kwĩ hĩndĩ yakinyire andũ makĩhingũka, makĩrũmĩrĩra thimo ya Gĩkũyũ atĩ ũtathiaga rĩ, oigaga no nyina ũrugaga wega. Thimo ĩyo ĩkĩruta wĩra, wendia na ũgũri ũkĩgĩa kuo, naguo ũici ũkĩongerereka mũno wa mĩgũnda. Ngai agĩteithia andũ makiumagara ta ũrĩa Iburahimu oimagarire, andũ makĩgũrĩra tũploti twao, andũ makĩambĩrĩria gũthiĩ na rũgũrũ na itherero, na ũhoro ũcio ũgĩtherema mũno. Na wathiĩ itũra rĩrĩa wathiĩ, ũkagacĩra rĩo. Wathiĩ harĩa waka kamũciĩ gaku, mbũri na ng'ombe igagwĩtĩkĩra umĩte kwanyu. Na nĩho ũkaga ũkaigua, hĩ ng'ania rĩ, ng'ania nĩ atongeire Naroko. Athire Naroko, Naroko ĩkĩmwagĩrĩra. Athire Mĩrũ, Mĩrũ ĩkĩmwagĩrĩra. Athire Ikamba-inĩ, Ikamba-inĩ gũkĩmwagĩrĩra. Athire na gũkũ Ndeiya gũkĩmwagĩrĩra. Athire na gũkũ Moro gũkĩmwagĩrĩra mũno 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 mũno. Tondũ bũrũri wa ũgeni nĩ ũhĩgagia mũndũ kĩmeciria. Ũkĩgĩa na mĩri, ũkohĩga kĩbiacara, ũkohĩga kĩwĩra, na ũkonaga nĩ waheneria mũndũ wanyu. Ng'ania ndũĩ nĩwe wambĩte gũka gũkũ, nĩwe watũgĩrire gĩcagi ithuothe. Njĩra ĩkahingũka, Ngai nĩ ahingũraga njĩra tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ ahingũraga mĩeke ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda nĩgetha arĩa matarĩ megwatĩre. Jeremia ndarĩ kanyamũ. Na mũndũ ũcio wa Ngai ahingũrĩrwo njĩra agĩaka mũgũnda, bũrũri ũcio wothe ũkĩrathimwo, na ũhoro wa wendia na ũgũri ũkĩambĩrĩria kuonekana, na ũkĩohoka kũrĩa wohetwo. Rĩrĩa etĩkĩrire gũkũũra mũgũnda ũyũ wa Hanameli, mũrũ wa mamawe, agĩkũũrithia tĩri ũcio wothe, agĩkũũrithia mĩgũnda ĩyo yothe. Thĩna ũrĩa warĩ kuo wa wendia na ũgũri ũgĩthira. Bwana asifiwe sana. Tiga nĩ andũ arĩa mendagia mĩgũnda maingĩragia ũkoroku, ona marĩ andũ a Ngai. Ti wa mbere gũkorwo makĩgũra mĩgũnda. No Ngai nĩ atũteithie tweherie ũkoroku thĩinĩ witũ. Ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri wa mĩgũnda. Ndekagĩra mũndũ ũngĩ mathabu ngamwĩra kũndũ kũu ũretĩrwo plot icio, mbei ĩyo ũrenderio ya 50 by 100 ĩka tũgũraga divide by 10. Ploti ũkĩenderio 150,000 ũkoragwo ũgũrĩte mũgũnda ĩka ikũmi. Tondũ wa ũkoroku ũrĩa wagĩire. Na nĩ biacara, mũndũ wĩ biacara-inĩ ndakĩũragio. Na kĩndũ kĩ biacara-inĩ rĩ, gĩkoragwo gĩkĩrĩ kĩa mwendia, willing buyer, willing seller. Nĩguo meranaga, willing buyer, willing seller. No nĩ ũkoraga margin ĩrĩa mararĩa nĩ nene hanini. Ngai nĩ atũteithie. Ũkoroku witũ nĩguo ũtũmĩte tamaa yongerereke na yambatĩrĩre mũno, tũgatunywo nyũmba citũ, tũgatunywo mĩgũnda itũ, na tũgatunywo maũndũ marĩa me maitũ. Na rĩngĩ nĩ ũgũthakathaka wenderio rĩera. Na nĩ waigua andũ arĩa othe mekĩrire ũira ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ agũra gĩthaka. Arĩa mekĩrire thaĩri, arĩa monire akĩneana marũa, na akĩnengera mũndũ ũyũ wetagwo Baruku, nĩ tũkũmenya Baruku arĩ ũ harĩ Jeremia. Na akĩmwĩra marũa macio ũnjigĩre wega mũno na ũmaige wega mũno, na ũmaige ndigithũ-inĩ, nĩgetha matigathũke, maikare marĩ o merũ. Ĩ nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ matoĩ kũiga document? Nĩ kũrĩ andũ matoĩ kũiga document. Ndareheirwo document nĩ mũtumia ũmwe nginya rĩthiti magataga share ciringi igĩrĩ. Ĩ theru mũno, amĩigĩte wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona document ciaku cia ũgũri na wendia cigage wega. Rĩthiti ĩrĩa tũrarĩhire mũgũnda ndiũĩ kũrĩa ĩrathire ta mĩrore na kũu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ atumia matangĩhota kũiga document cia athuri ao. Nĩ kũrĩ athuri matangĩhota kũiga document ciao ona cia atumia ao. No document kũiga nĩ kĩndũ kĩa bata. Akĩrwo thiĩ ũmaikie harĩa ndigithũ-inĩ. Ndigithũ cia ũmũthĩ no tuge nĩ rĩrĩ, tondũ ndigithũ ndĩragĩtinda ĩkĩhutahutio, nĩ ndigithũ ĩtarekĩrwo maĩ, no tuge nĩ safe. Kana tiguo andũ a Ngai? Kĩrumi kĩrĩa gĩtũrĩaga kĩa mĩgũnda gĩkagarũra meciria maku, gĩkagarũra mĩkĩre yaku ya maũndũ, kĩrumi kĩrĩa gĩtũrĩaga kĩa mĩgũnda kĩ maũndũ matatũ gĩkaga. Maũndũ matatũ gĩkaga kĩrumi kĩa mũgũnda. Nĩ kwandĩkanĩirwo ũũ, nĩ kwarĩkanio, marũa nĩ maigwo. Na nĩ merwo maigwo wega, handũ ndigithũ-inĩ, handũ mahithĩtwo, handũ mategũikara makĩhutahutagio matigakĩage gũgĩkũnjana mũno. Githĩ rĩu na nginya ona ibandĩ ici cia thirikari, nĩ kũrĩ mũndũ ũkũnea kabandĩ gake ũkona gakũnjanire ũũ. Kaĩ mũndũ ũcio nĩ kũhota atangĩhota kũiga kabandĩ kau wega? Kĩrumi kĩa mbere, tĩri nĩ ũrĩ thĩna waguo. Na mũthuri o wothe ũrumagĩra ciana tĩri, atĩ nĩgetha matikanendie, atĩ nĩgetha matikanakomborithie kana matikaneke atĩa, ohaga ũtonga wa ciana. Nĩ ũkoragwo ũmendete mũno, na nĩ ũkoragwo ũkĩmabario mũno, no nĩ wohaga ũtonga wa ciana. Kĩrumi nĩ kĩohaga ũtonga wanyu. Kĩrumi ũndũ ũrĩa ũngĩ gĩkaga kĩa mũgũnda, ndĩraria ũhoro wa kĩa mũgũnda, nĩ gĩthatagia mũgũnda ũcio. Nĩ kũrĩ mũgũnda ũngĩthiĩ, ũkore mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩna mbembe na ĩna irio, no ũcio ona wahandwo nĩ kũhunithia ũhunithagia. Tondũ wĩ mũgũnda wa, wĩ mũgambo warĩirio wa kũũraga. He mũgambo warĩirio wa kũnina. Bwana asifiwe sana. Ũndũ wa gatatũ, kĩrumi kĩa mũgũnda nĩ kĩ developaga depression onakĩo. Tondũ no ũrore mũgũnda ũguo wĩ gatagatĩ ka Nairobi na baba wanyu nĩ aigĩte mũtikanawendie, aũgũrĩte na thĩna, na nĩ plot ya igana kwa igana na mũrĩ 10. Na mũrĩ 10. Na andũ 10 rĩ, plot ya igana kwa igana rĩ, ũngĩkĩgaya rĩ, mũndũ nĩ nĩ fiti 10 10. Fiti 10 rĩ, nĩ ta kuma haha nginya haha ndũrĩ kĩndũ ũngĩaka. Na rĩngĩ mũgũnda ũcio ũkĩendio rĩ, nĩ ũkuma mirioni 50 ũkĩrĩ Nairobi. Mũrĩ andũ 5 rĩ, nĩ mũkũgaya mũndũ mirioni 20 20 20 kana 10 10. Mirioni 10 rĩ, nĩ ũgũthiĩ wethe kũndũ kwariĩ, kũndũ kũhota ũguo nĩwo nĩkĩohaga ũtonga. Nĩkĩohaga ũtonga. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na ũngĩturia kĩrĩa gĩtũmaga mũgũnda ũtigĩrwo kĩrumi nĩ tondũ wa mama ũmwe wanyu kana your brother wonekaga e mũkoroku. Na mũtikanendie mũgũnda na tondũ ng'ania we ndũiguaga. Na nĩ nyonaga kũhana ona kũnyenderia nginya nyũmba ĩno yakwa nĩ ũkoroku wa mbeca. Mũgũnda ũyũ mũtikanendie. Bwana asifiwe sana. Indo icio ikuohorwo atĩa? Tondũ gũtirĩ mũndũ irateithia tondũ nĩ ciarumirwo, tondũ nĩ ciohirwo na ikĩoha ũtonga waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ no ũthire kana ndũngĩthira, ũndũ ũyũ no ũthenge kana ndũngĩthenga. Kĩrumi gĩkĩ rĩ, kĩ rũciaro-inĩ rwa kaigana, kĩ rũciaro-inĩ rwa kaigana. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũkũmenya ũrĩa tũngĩtara first generation, second generation, third generation and fourth generation. Na tũmenye kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩa. Ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Mawaganu maya maithe nĩgetha makinyĩrio njiarwa rĩ, nĩkĩ gĩathũka? Nĩkĩ Ngai arakario nĩkĩo nĩ guka witũ nĩ baba witũ? Nĩ mekĩte maũndũ marĩkũ? Tũtigũteng'era, nĩ gũthiĩ kahora kahora kahora. Tũmenye atĩrĩrĩ, mũgũnda ũcio wanyu wĩ generation-inĩ ya kaigana. Bwana asifiwe sana. Mĩgambo nĩ ĩthiraga, kĩrumi nĩ gĩthiraga. Nĩ ũkũrutwo, nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, tũtigwĩka maũndũ na gwĩciria, na tũtigũthiĩ gwetha mbũri cia kũnina irumi. Amen. Tũtigũthiĩ gwetha tatha wa kũnina irumi. Amen. Tũtigũthiĩ gwetha ndegwa cia gũcokerithia macoki cia kũnina irumi. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũkũruta kiugo-inĩ kĩa Ngai akorwo nĩ ũgĩtĩkĩtie. Ũhoro ũcio wothe tũkuona maandĩko-inĩ matheru ma Ngai. Tũmenye tũkuohora mĩgũnda itũ atĩa ĩyo yarumirwo. Tũkuohora ithaka citũ atĩa icio ciarumirwo. Hĩndĩ ĩyo tũcoke tũranie atĩrĩ, naguo bũrũri wa Kenya nĩ mũrume kana nĩ mũrathime? Maithe maitũ ma kĩambĩrĩria rĩ, nĩ kũruma marumire kana nĩ kũrathima? Nĩgetha tũkĩamũra ka portion kau gaku rĩ, tũmenye nĩkĩ na kĩ tũrarĩria na nĩkĩ na kĩ tũrorota, nĩ roho ũrĩkũ na ũrĩkũ tũrorota. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tuohoke ũhoro-inĩ wa wendia na ũgũri tondũ Ngai nĩ awohorete. Ngwĩciria nĩ wambĩrĩria gũtaũkwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, tũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũruta ũkombo-inĩ nginya wa mĩciĩ-inĩ itũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtuohora nginya mĩtũrĩre-inĩ ĩrĩa tũtũrĩte. Ti itherũ nĩ tũkuonete Ngai. Nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria ũtugi wa, wa Ngai ũmakinyĩrĩre na wega wa Ngai ũmakinyĩrĩre. Ngai ngitĩra ngiumagara, menyerera, ndũĩrĩra. Hitha mũno Mwathani, handũ itekũmenyekana nĩ andũ o na thũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Me mĩĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ, Ngai mohĩgie, Ngai marute, na Ngai kĩgongona kĩa ma ũmahithe na ũmagitĩre. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, mawĩra-inĩ mao, biacara-inĩ ciao. Ũtungata wothe matungatĩte kĩgongona gĩkĩ nĩ waku maririkanĩre guo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya ndetĩkia o na ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge Amen, Amen, Amen. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njetha-inĩ, Ngomongo, Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Mũtigetigĩre horagia mwĩrĩ matandiũre mĩrĩ yanyu mũkĩhingia maya magĩrĩire kĩu nakĩo no kĩrathimo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday, wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ, o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩathĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3, barabara ciothe irarora kũrĩa Shilo, nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani ũyũ, nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Mũthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre, tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tũkĩmwambararia na kũmũgoca. Ndimwĩrire ũthamaki wa igũrũ nĩkuhĩrĩirie, tondũ ũremi wanyu ndimũĩ, ĩrakaya igũrũ nĩ mĩige. Tũhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa ta nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiĩia wakwa ĩ, kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro ĩ. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Caitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Caitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha twĩtongorerio nĩ Ngai na tũtongorio nĩ Roho wake Mũtheru. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia na nĩngwenda ũndirikanie twĩ thĩinĩ wa Jeremia cigana, no tũtanaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 8 nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 13 kamũraini o kamwe tu, tondũ no tũragĩũka tũthomete thĩinĩ wa kamũraini ga 20. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tirai maitho muone andũ arĩa maroka moimĩte na mwena wa gathigathini. Rũũru rũrĩa waheirwo rĩ, rwĩha rĩu, o rũũru rwaku rũthaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa ũnengeretwo. Ngai ekwaragia mũgambo ũyũ na nĩ akoretwo akĩwaria kiumia gĩthiru, ũhoro wa kũgitĩra rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie. Rũũru rũrũ ũkũrũgitĩra atĩa? Nĩ ũĩ nĩ wĩhokeirwo ciana moko-inĩ maku, ti nĩgetha ũcithomithie, ti nĩgetha ũcigaĩre mĩgũnda, nĩgetha ũtigĩrĩre onacio nĩ ciona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũthuri, nĩ ũnengeretwo mũtumia, onake ũtigĩrĩre nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Nĩ ũnengeretwo mũrata na ũkanengerwo mũndũ wa hakuhĩ nawe, onake ũtigĩrĩre nĩ oimĩra na nĩ ona ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ oimbũra na nĩ oiga Jesu nĩ Mwathani. Maũndũ nĩ maingĩ marĩa megũka moimĩte mĩena na mĩena, no rũũru rũrĩa ũnengeretwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ rwakinya. Andũ arĩa ũnengeretwo nĩ Ngai ũrĩithie, tiga kũmabacania, tondũ ti niĩ niĩ ngũnengerete rũũru. We tiwe ũnengerete rũũru. Wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai tigĩrĩra nĩ warũgama wega. Bwana asifiwe sana. Na rũũru rũrĩa ũhetwo nĩ rũthaka, rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Rũũru rũrũ nengeretwo rwa online na Theophilus TV rũrerirĩrio nĩ mũndũ o wothe. Na nĩ wega ndigĩrĩre ta mũtungatĩri rũũru rũrũ ruothe rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ rwakinya. Ngĩũrio rwĩha rĩ, njuge ĩ rũrũ. Yaya, atumia akũrũ, athuri akũrũ, atumia ethĩ na athuri ethĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Yaya, kiugo gĩkĩ nĩ kiugo gĩ thĩinĩ mũno tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Jesu Kristo, tondũ nĩwe woigire arĩa othe wanengerire tiga mũndũ wa gwĩte hatirĩ ona ũmwe ndateire. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kũrĩ na rũũru wĩhokeirwo moko-inĩ maku. Nĩ njũĩ nĩ ũhang'anĩtie naruo mũno nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ rwathoma na nĩ rwaikara wega, ona nĩ ũrarũthũkũmĩra mũthenya na ũtukũ. No ta rekei tũgarũre hanini, tũtigĩrĩre rũũru rũrũ rĩ nĩ twarũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ciana ici ciaku ũhetwo nĩ Ngai rĩ, ta citonyie ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Ta tiga kuona gũciara na gũthomithia na gwakĩra ciana manyũmba, ta reke cingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ andeithie na agũteithie ũmenye wĩna rũũru rũnengeretwo ũrĩithie. Kana nĩ muoyo ũmwe, kana nĩ mĩoyo ĩrĩ, kana nĩ mĩoyo ĩtatũ. Ũcio nĩ kanitha wa mahinda maya wa Jesu Kristo. Nĩ kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ kanitha ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Andũ erĩ kana atatũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũtikae kũhurunja rũru. Nĩ njũĩ wĩ hau wĩharĩirie kũhurunja rũru. Wĩ hau wĩharĩirie kũhurunja ng'ondu iria icokanĩrĩirio nĩ Kristo. No nĩ ũkũũrio rũru rũu rwĩha. Rũru rũu ndakũnengeririe ũrĩithie rũthaka rĩ, rwĩha. Rũru rũu ndakwĩhokeire rĩ, rwĩkũ? Ngoro icio ndakwĩhokeire gĩthirĩ rĩ, ciĩha? Bwana asifiwe sana. Ngoro ĩyo ndakwĩhokeire ũmĩnyitĩrĩre rĩ, ĩkũ? Nĩ ndĩrenda kũmĩona, mĩigĩrĩre haha metha-inĩ. Kana nĩ wamĩthinĩkanirie nĩ tondũ ndĩrĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩoywo. Mũndũ ũyũ ndakũnengeririe ũtungate rĩ, nĩ wamũtungatĩre ũrĩa kwagĩrĩire? Kana nĩ wamũikĩirie moko wona ndarĩ kĩndũ araruta? Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Tũmenye kwĩna wĩra tũhetwo nĩ Ngai, na wĩra ũyũ nĩ tũkũrio kũrĩa ũrĩ. Okorwo ndũrutĩte na wĩ mũhe nĩ ũgwati. Ũkumĩria kĩ gĩthaka-inĩ? Kaĩ ũhanĩte Dioterefe? Mwathani arogocwo. Ũrĩa warĩtie ũhoro waguo wake nĩ Johana Waraka. Waraka wa Yohana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tuone gĩa kũinũkia. Githĩ tũtihoire mĩhuko itũ tuone gĩa kũinũkia thahabu na betha? Ĩ narĩo irĩithia rĩa Mwathani rĩ, tũkinyĩtie ha? Mwathani arogocwo. Ng'ondu ici cia Jesu Kristo rĩ, to no twĩhokeirwo cio rĩ, tũkinyĩtie kũ? Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo wa kwaria naguo, ũwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ndũngĩaga muoyo wĩhokeirwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũmahunjĩrie ũmere ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Nĩ ihinda rĩaku wĩrutanĩrie kwanĩrĩra kũrĩ arata aku, kũrĩ arĩa makũrigicĩirie, kwaya gũkorwo nĩ ruo rũru rũrĩa Ngai ekwambĩrĩria wĩra naruo igũrũ rĩaku. Ngai agũtue mũhuhi coro, wanĩrĩra na uge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ aragĩra kanitha wake. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio no tũkũingĩra na njĩra ĩngĩ, nĩkĩo itarenda gũthiĩ mũno, no ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twĩhokeirwo ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi rĩ, rũru rũu rwĩha gĩthirĩ? Ndakwĩhokera kĩonje handũ hana rĩ, nĩ wakĩrorire? Ndakwĩhokera mũtumia wa ndigwa rĩ, nĩ wamũrĩithirie ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ wamũheire gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua? Kana wamũtuire mũkaguo? Ndakwĩhokera mũthuri wa ndigwa rĩ, wekire atĩa nake? Ndakwĩhokera mũndũ ũtarĩ na hinya rĩ, wamũthinĩkanirie nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndakwĩhokera andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo matariĩ ta matarĩ akinyu rĩ, waririe atĩa ũhoro wao? Waririe atĩa igũrũ rĩao? Woigire ũyũ nĩ mũkĩgu mũno, ũyũ nĩ mũritu mũno. Nĩ atĩa waririe igũrũ rĩa andũ acio? Ngai akĩoĩ andũ aya othe mekuo na me njĩra-inĩ ciake na me kĩgongona-inĩ gĩake. Wehokerwo athĩni rĩ, Wamathinĩkanirie nĩ tondũ matingĩhotha ona gatururu. Wehokerwo itonga rĩ, wacinyitirie ũgeni tondũ nĩ itonga. Wagĩire na mũthutũkanio wa iruka nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ndakwĩhokera andũ arĩa mataiguaga rĩ, nĩ watũmire maigue mũgambo waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũru rũrĩa ngwĩhokeire rwĩha? Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩu kĩũria nĩ tũkũrio ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Ngai twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega nĩ warĩa mahana ta ciana. Nĩ ũrabatarania kwĩnyihia mũno na ngoro yaku kũ accommodate maũndũ mothe. No gũtirĩ pride yonekete nene ta ĩrĩa ĩ kĩgongona-inĩ. Niĩ ndingĩkwo ũũ, ndingĩhutio, nĩ mũkũnjĩtĩkia, ngũmũikĩria mwaki. We ngoro ici irathirĩkanio igaikĩrio mwaki nĩ ciao. Ngoro ici irathinĩkanio ikahoerwo ũru nĩ ciao. Na tondũ ci muoyo rĩ, githĩ Ngai witũ ti wa arĩa me muoyo? Cio ti nguĩre mũtharaba-inĩ. Ngoro ici tikuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ, tũmenye o mũndũ o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai. O mũndũ o mũndũ harĩ ithenya rĩrĩa arũgamĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Mũthuri ũmwe wa arĩa marokĩte kũnyona nĩ tondũ wa mahoya ma itũũra, nĩ ũmwe wa arĩa manaria ũru mũno igũrũ rĩakwa. Nĩ ũmwe wa arĩa manaria maũndũ me ruo mũno ma gũkũgereria ruo-inĩ. Nĩ ũmwe wa arĩa wanoya njũgũma magakũhũra mategũgũtigithĩria. Onoka ndecirĩtie no mbara. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria atungatĩri anyu nĩmo mahete ũhoro ũyũ. Na ũngĩona athuri a makanitha matiganĩte manyitanĩte icagi-inĩ makoiga nĩ tũthiĩi tũkamathiĩ rĩu kĩrĩra, nĩ ũhoro mwĩhu. Itũra gũkorwo mweri nĩ rĩrathika andũ hote kĩndũ ti ũhoro wa ithako. Andũ 10, andũ 9 kiumia gĩkĩ ti ũhoro wa ithako. Ta njĩrai atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai, tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa kwagĩa nduma, tũrĩũragĩrwo kwa Ngai rĩrĩa twagĩa thĩna. Ĩno nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai twamĩtua mũnanda, twamĩtua ndibu. Nĩ thakame yaitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame theru, twamĩtua ndibu ĩrĩa ĩingĩragwo nĩ ng'ombe o kiumia rita rĩmwe nĩ ũndũ wa ngũha. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũranyarara? Mwathani arogocwo. Nĩ thakame ĩrĩkũ tũrahũthia? Ĩno ĩthambagia na ĩgatheria ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndoigire ũbabanuage tondũ kuga thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba igũrũ, niĩ njũĩ thakame ciaitĩkire mĩthemba ĩtatũ. Nĩ harĩ aici marĩ erĩ, na nĩkĩo ũiguaga ngiuga thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ na ya mĩitũ ĩ hau. Na nĩ harĩ mũici ũmwe wahonokirio na harĩ ũmwe ũtahonokire. Ũguo nĩ wega gũtheria. Nayo ya mũici ũcio wahonokirio rĩ, ti kuga atĩ no ĩtũtherie tondũ nĩ mũtharaba-inĩ, ndĩrĩ na wĩra witũ ĩyo. Ahana o ta ithuĩ. Nĩ kũhoya ahoire muoyo wa tene na tene. Thakame ĩrĩa tũthambagia na ĩgatũtheria nĩ wega hau ũnyite nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. To Caitani ningĩ nĩ agarũrĩte akoiga thakame mũtharaba-inĩ, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, no ndũrerwo nĩ thakame ĩrĩkũ. Uga nĩ thakame ĩraitĩkire ya kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He wĩra ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ ũrĩkũ wa Jesu Kristo mũtharaba mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na rĩu Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrarutĩkire mũtharaba-inĩ, andũ othe makoiga amen. Theria nĩ mũtharaba ũrĩkũ? Ariũ na aarĩ ithe witũ nĩ ĩtatũ we. Na andũ othe magakiuga amen tondũ nĩ hagwetwo mũtharaba. Ngai witũ nĩ atũteithie, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie, nyitĩra tu Ngai witũ o mũndũ ũmwe tu, ũmwĩre ũhoro wa Ngai, ũmũtarĩrie ũhoro wa Ngai, ũtigĩrĩre nĩ oima cioho-inĩ. Ndoraga nĩ andũ arĩa mekĩte sales and marketing. Angĩtua gũkwenderia thimũ ĩno, no wĩcirie nĩ ĩrĩkũrugagĩra ngima mũciĩ, tondũ wa ũrĩa amĩgathĩrĩirie, tondũ wa ũrĩa amĩarĩrĩirie. Andũ aitũ, ĩtĩkĩra kwarĩrĩria Ngai harĩa hothe ũrĩ. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa nduma ĩrĩa yerekeire thĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma ĩrĩa yerekeire thĩ, nĩ wona ĩrĩa nĩyo ndorete kũrekereria, nĩ gũka ĩroka thĩ na nĩ nginyu. Nĩ wona ũyũ nĩ kanitha wakwa, no ũrĩ ona maroro ma thakame, ũrĩ ona maroro ma gĩko, na thakame ĩno ti theru. Nĩ wona mũtumia ũyũ hena ruo, nĩ wona mũthuri ũyũ, nĩ wona mwanake ũyũ, nĩ wona mũirĩtu ũyũ, me mĩhang'o-inĩ ya kũrĩra ikombe cia kanitha, maranyuĩra ikombe-inĩ cia kanitha. Mũthĩ ndinokanga na tũmaĩ, no ikombe ici ciĩna maroro, kĩrĩa maranyua ho thĩiniĩ ti gĩtheru, gĩkombe kĩrĩa maranyuĩra ti gĩtheru, na wamera matiraigua, marahurwo ũguo na tissue. Andũ me mĩhang'o-inĩ na andũ me ikeno-inĩ, ona rĩu andũ marĩ ikeno-inĩ. Na rĩu tondũ andũ aya othe nĩ aku mwathani na niĩ marorete igũrũ, njĩke atĩa? Aria wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Wa gwĩtĩkia ĩtĩkie. Nĩ ihinda rĩa andũ gũtua matua ma kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩa andũ gwĩnyihĩria Ngai na gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na nĩ ũĩ he hĩndĩ tũrabatara gũcira, tiga rĩu kũhunjia, gũcira. Wona Isaia akiuga ũkani tũcire, ũkani tũcire, ariũ na aarĩ ithe witũ nĩ tũrabatarania gũcira. Ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, igũrũ rĩroiga nĩ rĩkũmatheria. Nĩ tũrabatarania gũcira, tondũ rĩu ũyũ nĩ cira. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũĩ wĩ mwĩtĩkĩrie gũcaria muoyo ũmwe tu, gũcaria ngoro ĩmwe tu, wĩ mwĩtĩkĩrie kwarĩria mũndũ o wothe ũthamaki-inĩ wa Ngai, aingĩre ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ kũritũ na gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo, na ngiuga andũ nĩ megũthikana manoge na bado Ngai nĩ ekwerekera andũ arĩa marĩ igweta na arĩa marĩ ngumo. Nyũmba iria cionekaga ta itangĩhutĩka Ngai nĩ egũcihutia, na andũ nĩ mekũrĩ haha ũthikĩrĩrie mũno, na andũ nĩ mekũrĩrithio kĩa hinya. Ngĩmwĩra Ngai nĩ ekwerekera mabũrũri macio ma nakũu kũraihu. Na maũndũ maingĩ nĩ muonete makĩhinga, na Ngai agatũhotanĩra. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndaririe thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware. Na ndikwenda kwaria ũndũ ũcio tondũ nĩ ũhucianĩte na ũteti. No arĩithi arĩa meho mararatha rĩrĩa ũndũ wahinga. Tũrateng'era rĩrĩa gũtukire, ariũ na arĩ ithe witũ. Na mararatha maũndũ ma athamaki na bũrũri, no matiraratha ũhoro wa gũka kwa Mwathani Jesu, matiguũrĩirio thiri ĩyo ũrĩa igũrũ rĩroiga. Ũguo kũrĩ ũndũ mahithĩtwo, imenyi ici kũrĩ ũndũ ihithĩtwo, na ũyũ nĩ ũhoro mũritũ mũno no wage kũ understand, na ti ũhoro wa itherũ. Atĩ ũhoro ũyũ ndĩũhithĩte imenyi na njũhĩga, ngaũguũrĩria tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Nĩ kũrĩ andũ mohĩgĩrĩire mũno na me ngumo mũno na me igweta inene mũno wĩra-inĩ wa Ngai, no kũrĩ maũndũ mataguũrĩirio. Marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na thamaki, marĩ o maũndũ-inĩ ma gwetha ngumo na kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kanitha ũtaũkwo nĩkĩ tũrabatara mũrwaru rĩ, ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, arabatara kĩ? Mũrwaru ũyũ twĩ nake rĩ, nĩkĩ arabatara? Ndagĩka-inĩ ĩno mũrwaru ũyũ arabatara rĩrĩ, ndawa cia pain killer, nĩ aheo ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtirona ũrĩa igũrũ rĩhana na ũrĩa igũrũ rĩraria. Kweli ũhoro ũyũ ũhithĩtwo imenyi na njũhĩga ũkaguũrĩrio tũkenge na arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai rĩ aroiga erekeire gwĩka thĩ atĩa? Aroiga twĩke atĩa? Ndarĩ kũu maũndũ-inĩ macio nonsense. Hayuko hapo. No nĩ maũndũ ma kũnyita andũ meciria, ĩ wa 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 wa, aya nĩ andũ a Ngai biũ. No twĩ irima-inĩ rĩa mũro, ariũ na arĩ ithe witũ. Na kĩu nĩkĩo gĩthirĩ wa Waithĩra amenagĩrwo. Mwathani arogocwo. Ngai araria ĩra kanitha wakwa wĩrire ũiyũrĩte gĩko gĩa thakame, ũiyũrĩte gĩko, mararĩra thani ciĩna gĩko, ikombe maranyuĩra ciĩna gĩko, na nĩ gũka ndĩroka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na ngĩmũthomithia haha ngĩmwĩra nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie gũtũtua ngombo ciao. Tũrĩ ngombo no twĩ ngombo njohore, na tũkĩra Ngai atuohore ũkombo-inĩ. Mwĩna matũ ma kũigua no mũtiguaga, mwĩna maitho ma kuona no mũtionaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meharĩrĩirie, ngiuga kũrĩ andũ meharĩrĩirie mũno bũrũri ũyũ gũtua andũ arĩa angĩ ngombo ciao, na nĩ twarega gũtuĩka ngombo cia mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kũheo ũhoro wa kwĩrira mehia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrwo metherie. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ gũkua marakua matũũra-inĩ, nawe nĩ hĩndĩ ũramera rĩu nĩ wakĩmenya niĩ nĩ ndarathĩte ũndũ ũyũ ũrĩkũ, what for? Githĩ maandĩko tũtirathomire tũroiga anabii nĩ makagegeara. Ndume ĩrĩa ĩgũka rĩ, ndingĩtarĩria ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩtariĩ, no kwĩna andũ. No ta thikĩrĩria, tandĩkaga handũ. Bwana asifiwe sana. Na ũkandĩka date na mathaa. Rĩu ithuĩ tũrahe andũ ũhoro wa kwĩrira mehia na ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũrĩa mũmena Kristo abangĩte na mbara kũrĩa ĩkinyĩte. Ndamwĩrire maũndũ matatũ: mũmena Kristo na ũthamaki wa Ngai na ũthamaki wa kanitha. Nĩoigirie ũthamaki wa Ngai, ũthamaki wa kanitha na ũthamaki wa thĩ. Na ngĩkwĩra ũthamaki wa thĩ nĩ ũkũmeria ũthamaki wa kanitha. Kũrĩ mũndũ anjũririe hau kanitha ũthamaki wa thĩ ũngĩkĩmeria kanitha atĩa? Akĩrĩ maandĩko ndũngĩmeria, ndũngĩmeria. Ngĩona rĩu rĩ, ũcio nĩ roho wa Petero. Maũndũ macio matikanagũkore orĩ orĩ. Coka thutha wakwa Caitani. Mwathani arogocwo, tondũ ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Ng'aragu nĩ ĩkũgĩa, ruo nĩ rũkũgĩa, nduma nĩ ĩkũgĩa. Andũ nĩ megũtururĩrwo nĩ njĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mekũrigwo nĩ itherero kana nĩ rũgũrũ. No ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ na ũrĩa wĩna mũrũ wa Ngai ndetururĩrwo nĩ njĩra. Ona werũ woma, maĩ marĩa matuthũrirwo gĩthima-inĩ kĩa Beersheba nĩ tondũ wa Ishumaeli, Ngai aigua mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu to gĩaciarĩtwo nĩ mũndũ mũthingu. Ngai akĩigua mũgambo ũcio biũ biũ nĩ ta wa Iburahĩmu. Ngai akĩigua thauti ĩyo nĩ ta ya mũndũ njũĩ. Ti Hagari watũmire maĩ matuthũrwo. Ngai nĩ kũigua aiguire mũkayo wa kĩhĩĩ kĩu, akĩigua thauti ĩyo nĩ yao ĩrarĩra kũnyota, agĩtuthũra maĩ gĩthima-inĩ. Ũcio Ngai ekuo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta kanitha wa Ngai? Nĩkĩ tũbatarĩte metha-inĩ ta andũ a Ngai? Ũkai tũcire. Maroro macio Ngai arona twĩ namo rĩ, tũkũmathengia atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Tũkũmathengia atĩa? Ũkani tũcire ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte. Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Ngai atũhonokie. Na Ngai ũyũ areyonania rĩrĩ kũrĩ andũ arĩa maramumbũra na mana roho na arĩa mamũĩ. Na rĩrĩ ndagĩka nyinyi ici itigarĩte mũndũ ũgwĩtĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Mũndũ ũgwĩtĩkĩra kumbũra na kwanĩrĩra kuga nĩ ndatherio na nĩ ndoherwo mawĩhia na mawaganu makwa na nĩ ndoimbũra na ndoiga Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩgiria tumĩranie ngoro na Ngai? Nĩ thahabu na betha na ti ciaku, nĩ cia Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikaigue mwĩna thĩna. Kũrĩa matu-inĩ rĩ, kwĩ Ngai. Na rĩkorwo twataũkwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa Ngai witũ, na rĩkorwo twamenya ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra, na Ngai rĩ arahotanĩra ũthingu wake, Ngai arahotanĩra kiugo gĩake kĩrĩkũ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, kĩrĩa njĩtĩkĩtie. Ngai ekũhotanĩra kiugo gĩake kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na kĩrĩa we wĩtĩkĩtie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ atũhotanĩre. Ti kanitha wothe wĩna gĩko, ũrarĩra na ũkanyuĩra indo ciĩna gĩko. Athuri na atumia na anake na airĩtu maiyũrĩte thakame. Ngai theria kanitha ũyũ. Ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 8, nĩ tũima Jeremia 13 kamũraini ga 20 thĩinĩ wa Jeremia 8 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda, ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma anabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalemu, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ twanyitana, nĩ wega tũgathiaga twĩka rĩko. Ndũkanacenjie mũgambo wa ũrĩa wagwĩtire nĩ tondũ wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ndũkanacenjie mwarĩrie wa kiugo kĩa Ngai nĩ tondũ wa thũ. Ndũkanacenjie ũrĩa waigua igũrũ rĩoiga ũgarũre nĩgetha ũkenie andũ matikore kanitha, mere more kanitha, wambie wakitaka kwenda waende. Hau ũrĩ warehirwo nĩ Ngai tondũ Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku, na harĩ na ũrĩa Ngai arenda gũkũhũthĩra, na harĩ na kĩrĩa Ngai akũigĩire muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndingĩcenjia na ndingĩgarũrũka. Na ndĩraroraga he handũ hakinyaga mũndũ agatara mawĩra, ũkera Ngai nĩ njĩkĩte ona, nĩ njĩkĩte ona, nĩ njĩkĩte ona, nĩ njĩkĩte ona, ndigwĩtigĩra andũ aya. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Jehova ekuuga ũũ, atĩrĩrĩ, ihinda rĩu rĩ, andũ magathikũria mahĩndĩ ma athamaki a Juda. Ngĩrũgama na mũgambo ngiuga, ũmũthĩ nĩ gũthiagwo kwa atongoria arĩa makuire, andũ aya makerahũra maroho mao nĩgetha moke mahoe kura namo. Noguo noguo ndoiga. Na ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ manyuithagia andũ roho ũyũ wa kũguoyohania, wa gwĩtigĩrwo, na andũ magakuĩrwo meciria mao, magekĩrwo meciria ma mũndũ mũtwe. Rĩu ona ũmũthĩ nĩ ngũkĩongerera kaũndũ kangĩ. Nĩ tondũ wa andũ aya gũkuithio meciria ma mũndũ, moigire mohorerwo Baranaba. Kĩrĩndĩ nĩkĩo gĩetirie Baranaba. Bũrũri wa Kenya mũtikae gwĩtia Baranaba ũthamaki-inĩ. Mũtikae gwĩtia Baranaba ũthamaki-inĩ. Tigai kuga muohorerwo Baranaba. Tigai kuga muohorerwo kĩmaramari. Tigai kuga Baranaba arekererio. Ũthamaki wa Saũlũ wanoigĩrĩrio, no Ngai agĩtũmwo akĩra Samueli, ũgũtũra ũcayagĩra Saũlũ nginya rĩ? Na nĩ ndĩmũtuĩte akoima kanua-inĩ gakwa. Mũthamaki wa gwĩtio nĩ andũ aikaraga ta andũ na aikaraga ũrĩa andũ marenda. No akũneanwo nĩ Ngai, aneanagwo nĩ Ngai na agaikara ũrĩa Ngai arenda. Niĩ nĩ njiarĩte na nĩ ndera nderete, ndiagĩte ciana ya ingĩaga nyingĩ mũno, ndiagĩte ciana ithatũ cia kĩroho cia kanitha wa Ngai, andũ atatũ tu mangĩrũgamia kanitha wa Ngai. Hatirĩ ho, ndirĩ ho kũhitha ma, na ndirĩ ho kwaga kwaria ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ. Na guoya ũcio ndirĩ, okorwo ndũrĩ wamenya. As long as ndĩraria ũrĩa kũrĩ na ndĩrathoma kiugo kĩa Ngai na ndingĩkũigĩrĩra kĩgenyo niĩ. Hallelujah. No tũmenye nĩ ihinda rĩa ihoya, nĩ ihinda rĩa mathaithana, nĩ ihinda rĩa ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kũrĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ tondũ andũ rĩu matiretigĩra. Ũguo rĩ, ona gũthikũria tũburi tũu no mathikũrie. Namo maroho maya rĩ, nĩ makũguoyohia kĩrĩndĩ kĩa Ngai. No andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ ona kana mũmakio nĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Mũtikae gwĩtigĩra, mũtikae kũmaka, mũtikae kũinaina, ariũ na arĩa ithe witũ. Ithuĩ tũkwendia cera citũ cia ũthamaki wa Ngai. Na tũmwĩre ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũgĩthiĩ gũthikũria maroho na kũrĩa rĩ, na kwarahũra maroho rĩ, Ngai aronania ũndũ ũngĩ. Na andũ aya nĩ mekũheo platform nyingĩ mũno na nene mũno makanitha-inĩ. Na Ngai he atungatĩri kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Ona ma atongoria akuo, ona mahĩndĩ ma athĩnjĩri Ngai, ona ma anabii, ona mahĩndĩ ma andũ arĩa matũraga Jerusalem, mamarute mbĩrĩra-inĩ ciao. Amen. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũtikae, tarekei ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ona mũngĩona nĩ ndakua ũmũthĩ, to ti kuga nĩ tũgũtũra, ndũkanainamĩrĩre kĩimba gĩaku ũũ, kĩgĩthiĩ gĩthikwo. Ngai nĩ atigana na niĩ, Ngai nĩ waku we watigwo muoyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nyonaga andũ magĩthiĩ atĩ nĩ mwĩrĩ marona. Magongona marĩa marutagwo ma kũgemererio nĩ ma tũhũ. Buffet iria irĩagwo kuo nĩ cia tũhũ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ kiugo gĩkĩ, kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo thĩ ĩgũkorwo ĩhana na nĩguo ĩgũkorwo ĩtariĩ, tondũ andũ maretha ũthamaki na maretha itĩ cia gũikarĩra na ũhoi wa mĩhianano na ũhoro wa warahũri wa maroho. Na maroho maya nĩ matonyetio makanitha-inĩ, nĩ mekũnina athĩnjĩri Ngai mwaga kwĩigua na mwaga kwĩmenya. Tondũ nĩ wega gwĩtaũkwo na nĩ wega kwĩmenya. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe mekũrutwo twĩtigithũkanĩtie namo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, gatagatĩ-inĩ ka maroho mothe megũthiĩ kwarahũrwo, ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wamo Mwathani, na tũtinyitanĩire na andũ aya ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ithuĩ twĩ kiugo-inĩ gĩaku Baba witũ, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi. Twĩtigithũkanĩtie na andũ arĩa mekuohwo meciria, ithuĩ meciria maitũ matikuohwo, tũtikũ brainwashwo, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, kũrĩ Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3, barabara ciothe irarora kũrĩa Shilo, nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ, igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩ twakwambararia mũno Mwathani ũyũ, nĩ tũkwanĩrĩra na nĩ tũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Mũthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre, tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri, tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyite ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tũkĩmwambararia na kũmũgoca. Tũhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuma kusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa ta nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiĩia wakwa ĩ kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo kai kũrĩ na haro ĩ na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩ kĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũiya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marurui Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrorĩma gũkumia. Amen. Theophilus TV.